Thikũ imwe tu thutha wa mĩhaka ya kũingĩra na kuma kaũnti-inĩ cia Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru kũgathĩkwo nĩ ũndũ wa kaũnti icio kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na njĩra nene, thirikari nĩ theretie atĩ andũ arĩa maikaraga kaũnti-inĩ ici marĩ na rũtha rwa gũthiĩ kaũnti-inĩ o yothe harĩ ici ithano, no ti kuma nja yacio, na arĩa marĩ nja yacio matingĩtĩkĩrio kũingĩra. Hizi kaunti kulingana na tamko la jana ni kwamba zote ziko katika eneo moja. Kwa hivyo usafiri kutoka Nairobi hadi Kiambu haijasitishwa. Usafiri kutoka Machakos hadi Nakuru haijasitishwa. Na kuona itangatho rĩu rĩa President muthenya wa Jumaa rĩrakũrire aingĩ na njĩra ya hinahi, rĩu mũndũ ũrenda kũingĩra kana kuma gĩcigo-inĩ gĩa kaunti ici ithano ahetwo kinyagia rũcio kiumia thaa 2 cia ũtukũ gwĩkagwo. Ambapo kufikia Jumapili kesho, kila mmoja ambaye atakuwa amefungiwa hapa ndani ama amefungiwa nje awe ameweza kusafiri kuingia ndani ama kutoka nje. Mbele ya hapo basi hautaweza kutoka wala kuingia ndani. Thirikari yugĩte atĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩanjĩrĩirie gĩtikũhutio nĩ mawatho maya, na arutwo marĩ na rũtha rwa kũingĩra kana kuma kaũnti-inĩ ici kũringana na kũrĩa cukuru ciao irĩ. Hasa wale ambao wako katika universities, na kwa sababu kwamba kusoma ya moja kwa moja imesitishwa na serikali, ni kwamba wanahitaji kusafiri. Sasa hawa wanafunzi ambao wanasafiri kutoka nje ya hilo eneo ama kuja ndani ya hilo eneo wana hadi kesho ya kuweza kusafiri. Tunajua pia kwamba kuna baadhi ya wale watahitaji huduma maalum ya kiafya kutoka maeneo mengine wakija hapa ndani. Sasa hao tunasema kwamba wataangaliwa kulingana na tatizo la mmoja kwa mmoja, wala sio kila mmoja. Kwa hivyo tatizo lako ile liweze kushughulikiwa, ni kwamba itabidi wewe uwe na barua kutoka kwa daktari wako, lakini pia upate barua kutoka kwa polisi ambao kituo cha polisi ambacho kiko karibu na wewe. Thirikari ĩkinyĩrĩirie atĩ no nginya watho wa mwĩrĩ ũgathikwo thĩinĩ wa mathaa matakĩrĩte 72 ũkinyanĩrio, ĩkĩririkania bũrũri atĩ gũgĩkinyĩria Jumatatũ thaa 6 cia mũthenya, thabarĩ ciothe cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ na cia mũgithi na wa SGR nĩ ikahingwo nginyagia hĩndĩ ĩtoĩkaine. Zaidi ya hapo sasa haitawezekana, kwa sababu safari za ndege za ndani hapa pamoja na SGR na gari yote kutoka Nairobi itakuwa imesitishwa. Ila tu kwamba yote ambaye anataka kusafiri kuja Kenya ama kutoka hapa kwenda nchi za nje, ni kwamba kuna taratibu ambao utafuatwa kulingana na maagizo na maelekezo ya COVID. Pia tunafahamu kwamba kuna watu wetu ambao kwa bahati mbaya watakuwa wamepoteza maisha, wanapelekwa nje ya eneo hili ili kuwape heshima zao za mwisho. Hao pia ni kwamba watahitajika kupiga ripoti kwa kituo cha polisi mahali ambapo mwili huo upo, na pia wawe na cheti cha kuzika, ile tunaita burial permit. Hapo sasa atasaidiwa kupeleka mwili, ila tu kwamba mwili huo lazima uzikwe kwa masaa isiyozidi 72. Kaunti-inĩ ya Nakuru, mĩhĩrĩgo ya kũgiria andũ kuma kana kũingĩra ĩgathĩkĩtwo matũũra-inĩ ma Maĩ Mahiũ, Kĩnũngi, Karũnga Thoko, Ndũndũri, Subukia, Kambia Moto, Mau Summit, magomano-inĩ ma Kericho na Molo na Mau Narok mũico wa rami. Kiambu mĩhĩrĩgo ĩno ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Nashu, Maĩ Mahiũ, Kwa Mathore, Soko Mjinga, Gakoe, Gatĩigũrũ na Blue Post Thika. Kaunti-inĩ ya Machakos, nyambo cia borithi gũkorwo matũũra-inĩ 10 nĩguo kũgiria andũ kuma kana kũingĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa kaunti ici ithano. Ona kaunti-inĩ ya Kajiado, mĩhĩrĩgo ĩkĩrĩtwo matũũra-inĩ 10 kuma o marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania, na mamwe ma marĩa mariganĩtie na kaunti cia Narok na Makueni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.